Hĩndĩ ya kĩgomano kĩa ũrekererio wa riboti ya thutha wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana, Mutongoria wa thitango cia muingi Noordin Haji nĩ agwetete makinya matiganĩte marĩa rũhonge rũrũ rũkinyanĩirie harĩ kũmatha kĩhoto. Haji nĩ agwetete atongoria kĩũteti ta gĩtũmi kĩnene kĩa ũcogeri wa ngahĩha cia ithurano, rĩu akĩũria watho ũgerekwo wega nĩguo kũheana ũtheri wa ũndũ ũyũ kĩwatho. Mendekithia manene arĩ ma kũgirĩrĩria atongoria ta aya kũhũranagĩra iturwa cia kĩũteti. It is uncalled for when certain individuals refer to constitutional offices as busybodies. The Constitution is very clear on the mandates of each and every constitutional office. Kũringana na riboti ĩno, macira 131 nĩmo mandĩkithĩtio mĩgema-inĩ na gĩthurano. Maya arĩ macira ma mbere hĩndĩ na thutha wa gĩthurano kĩnene. Out of the 131 cases recorded, 59 cases are pending before court and 49 cases are pending further investigations. We further registered 4 convictions, 1 withdrawal, and have finalized 16 files. Maabitha borithi no makoneka kũmũrĩkwo. Haji akiuga gũtirĩ abitha wa borithi na ũmwe gũtigĩrĩrwo angĩkorwo akĩgiritanio na ngahĩha o ciothe. Where the police officer can show that they have used commensurate force to the threat that they were facing, then they are within the law. But we cannot allow police officers to trample the rights of citizens. Macira matiganĩte ma ateti makĩoneka gũthiĩ na mbere na gũkobobana. Ũmwe wa mwarĩ wa ungumania uria wakuruhanitie ngabana wa tene wa Nairobi Mike Sonko. Haji nĩeranĩire gũtigĩrĩra ciira ũyũ nĩ wacokio riko na ihenya ũrĩa kwahotekeka. The Mike Sonko one, we are going to appeal. There's no way we are going to leave that, and we'll do that immediately. It's unfortunate, but as I've said here before, we have to respect constitutional offices. Kũringana na Haji, wabici yake nĩ ĩkĩtie ũthuthuria mũiganu kũrĩa ira 19 marĩkĩtie kũrũgama mbaũ-inĩ magĩkuruhania Sonko na kũragwa ciringi mirioni 357, rĩu akiuga nĩ ihinda macira ma ateti makuagwo ta ma mũkenya wothe hatarĩ kwenderera. Charge sheet was not defective, and the magistrate himself was involved in pre-trial, and we have records of him going through the charge sheets and agreeing and giving an approval for us to proceed. If it was defective at the pre-trial stage, it would have been brought. Ona kũrĩ ũguo, Haji nĩ ateteire itua rĩa kwehereria minista wa wĩra wa mũingĩ Aisha Jumwa cira wake wa njũragano. Rĩu Haji akiuga gũtirĩ ũira mũiganu wa gũkuruhania Jumwa na cira ũyũ gũkũ. Ningĩ akiuga ũira ũngĩoneka cira ũyũ no gũthiĩ na mbere. We have withdrawn it under 87A. The matter is going to the DCI, and if there is additional evidence to show that she was actually involved or she pushed this person to do it, then the case will, for that matter, will be in court. Rũhonge rwa thitango cia mũingĩ rũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na macira ma kĩũteti ona makĩria marĩa maumanĩte na thutha wa gĩthurano. Rĩu mũnene wa thitango cia mũingĩ Noordin Haji nĩeranĩire gũtigĩrĩra atĩ kĩhoto nĩ kĩoneka macira-inĩ maya mothe. Harĩ Kameme TV, ndĩtwĩra Koni Bataru wa Mwangi.